Ni, na ithuĩ tũthumbũragwo nĩ hiti o ũrĩa andũ a gũkũ mathumbũragwo nĩcio. Mheshimiwa Mũnana aranjĩra atĩ hiti cia gwakwa nĩ cithiaga gwake. Rĩu ndarigwo kaĩ cia gwakwa ciĩ rangi. Eh? Rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ cia kwa cia kwa mwĩbĩri ciũkaga gwakwa kana nĩ cia kwa mwĩbĩri kana nĩ ciakwa ciũkaga kwa mwĩbĩri. No angĩkorwo gwĩ kĩndũ niĩ kĩraheire kĩeha mũthenya wa ira, nĩ gũkinya harĩa harĩa mũtumia ũcio ararĩ, ndĩrakora mũtumia ũgũthiaga kũmathĩra ciana ciake. Mũtumia ũgũthiaga kĩbarũa gĩake getha athũkũme ciringi 300, ũtangĩhotire kũhaica nduthi, tondũ nduthi kuma haha no ĩkũmũrĩhia goro, mũtumia ũcio agũmĩirwo nĩ mũtino ũcio wa kũrĩo nĩ hiti. Na wa mbere njĩre famĩlĩ ĩyo pole hamwe na famĩlĩ ya Mheshimiwa SP. Na ithuĩ gavana ta thirikari no nyende kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũngĩka, ona harĩa gũtarĩ ũndũ tũngĩka tũnine ruo rwa famĩlĩ ĩyo, no mũhaka tũngĩamba kũ make sure atĩ compensation ya mũtumia ũcio nĩ yamba twamĩetha. Gavana mũtumia ũcio ena mwana university, ena twana tũngĩ tũrĩ secondary, na niĩ no nyende gũkũhoya wa mbere twana tũu tuothe tũrathoma, Na tondũ wee nĩ ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra scholarship-inĩ ya county na nĩgetha ciana icio ciothe tũhakikice atĩ ciothe nĩ ciarĩkia thukuru. So compensation is very key na kuhakikisha atĩ mũtũrĩre wa famĩlĩ ĩyo ndũnatharara atĩ tondũ ũrĩa ũrarĩ breadwinner nĩ ahurũka. Gavana mathĩna ma gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ tũtingĩmũtarĩria tondũ gũkũ nĩ wathiũrũrũkire ũkĩhoya kura, tũrarĩ nawe mũthenya wa Tuesday na ũrona bara cia gũkũ ũrĩa cihana na nĩguo bara nyingĩ cia Juja cihana. Nĩ ũndũ wĩ gĩconoko kĩnene atĩ over 10 years tondũ rĩu tũraria ũhoro wa 11 years atĩ gũkũ gwitũ Juja arĩa marĩ hau mbere itũ me magavana nĩ matiganĩirie gũkũ gwitũ. Na waya wamona gavana nĩ moĩ kwĩrĩhĩria ũru kwa ũru na wega kwa wega. No na waya tondũ wa mũbango waku gavana ũrĩa woete na ũkenda Juja itũ na ngoro yaku yothe. Nĩ njũĩ o toguo mwĩbĩri auga noguo moderator auga ithuĩ gwakinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithuĩ nithuĩ tũgagũcaragia tũke tũkũhumbĩre hĩndĩ ĩyo ya mbura. Mũthenya wa Tuesday gavana tũrarĩ nawe oro gũkũ Juja na nĩ wega njĩre andũ aya tondũ no gũkorwo kũrĩ amwe matoĩ atĩ ithuĩ no ithuĩ tũrarĩ sub county ĩrĩa ĩratigĩrĩirwo thĩinĩ wa sub county ciothe 12 cia Kiambu tũtarĩ na a level 4 hospital. No mũthenya wa Tuesday gavana arokire na ararehe contractor harĩa twĩtaga Gacororo na thibitarĩ ĩyo tũratiga twamĩcenjia rĩtwa ĩretwo Juja Level 4 Hospital. No ũndũ ũrĩa mwega ti atĩ no rĩtwa tũracenjirie, gavana ararehire contractor na aratiga wĩra wanjĩrĩria wa gũthondeka thibitarĩ ya itanda 100 kũrĩa tũrĩthiaga kũrigitĩrwo. Rĩu tũtirĩthiaga tũndũ kana tũgathiaga Thĩka kana tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, ithuĩ Juja rĩu twĩna thibitarĩ witũ tondũ wa gavana gũkorwo nĩendete Juja. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gavana ngũgũcokeria ngatho tondũ waguo, na nĩ wega andũ aitũ mamenyage. Ithuĩ hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo mwaigua tũrarĩ, tũratũraga andũ a Juja tuohithanĩtio na andũ a Thĩka, tũretagwo andũ a Thika Municipality. No gavana hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ mĩeri 6 ĩtanathira, agĩũka agĩtũthondekera municipality witũ wa Juja. Koguo rĩu twĩna Juja Municipality. Na to municipality, o mwaka oro mwaka nĩ tũrĩheagwo mbeca tondũ wa gũkorwo twĩ municipality kuma kwĩ World Bank milioni 300 cia ũkũria gũkũ gwitũ. Kwa hivyo gavana, kwa heshima kubwa, ona ko gũtirĩ maũndũ mangĩ ũngĩkorwo wĩkĩte macio gavana nĩ maiganu ma gũgatũririkania atĩ nĩ wendete Juja. Tondũ tũratũrĩte na gavana acio marĩ atatũ, no we wa kana nĩ ũrokire gũtũkundia maĩ. Gavana, mathĩna maitũ tondũ nĩ ũmoĩ nĩ bara icio ũrona na maĩ ta mau waigua atĩ ĩmwe nĩ magaga gũkorwo mekuo, no nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte wa maĩ so far, tondũ maĩ ma Karĩmĩnũ thaa ici nĩ tũramanyua gũkũ Juja Tondu wa juhudi ciaku, twambe ituhurire gavana makobi. Kuria kunini gavana gutigarite getha mai mau makinye, tuwekee ikuwe priority kwa roho yako, na inajua uko nayo. Gavana, tũragũcokeria ngatho tondu twana gũkũ nĩ tũingĩ na ECD nĩ ũratwakĩra na aya tũramoririe, ũramoririe kĩũria nĩ wamoririe, nĩ ũramoririe mũthenya wa Tuesday, na to twĩ kanitha-inĩ na kanitha-inĩ matihenanagia. No nyende ndĩmorie kĩũria kĩrĩa wamoririe. Atumia, atumia, nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtũhe twana? Smile yo gavana yauga nĩ magwĩtĩkĩra, na koguo na ithuĩ gavana nĩ arutĩire ECD ciothe citũ iria cia thirikari ya county, iria twĩ nacio na iria tũraka. O mũthenya, o mũthenya mwana aroka thaa 4 ĩgĩkinya, aramba kũnengerwo gĩkombe gĩa cũrũ mwega wa Procter and Allan wĩna vitamin na minerals ciothe. Twambe itũhũrĩre gavana makobi. Aikara hanini akareherwo itumbĩ rĩa boil. Tũtigĩkĩhũrĩre gavana makobi. Na gavana aranjĩrire kwanjĩrĩria January, nĩ mweri ũyũ tũratonya, mwana wothe wa ECD yothe itũ ya county, mũthenya wa Thursday arĩneagwo bagiti ya iria akahũmbũra, nĩgetha ciana citũ cikũre ciĩna hinya. Tũhũrĩre gavana makobi. Gavana wĩna agenda njega ya gũtwarithia county itũ na mbere, na koguo watuona twĩ jeshi ya Juja twĩ haha na MCA othe arĩa mena nia njega tũrũgamĩte thutha waku ũguo, tondũ nĩ tũĩ you will deliver for sure, you will deliver this county. And na ta slogan yaku ĩrĩa yugaga, itakwenda kuongerera makĩria hau, it is for sure that we are making Kiambu County great again. Tuhurire gavana makobi na tumukaribishe gũkũ gwitũ. Na gavana, ũrĩa ndĩrakwĩrĩte ira, nĩ njũĩ twĩna resources, na toguo cibũ auga, tondũ hiti cikaraga caves-inĩ, marima maya me gũkũ, ĩtĩkĩra ũtũmobilizere excavators tũhumbĩre mĩanya ĩyo mũthenya hiti cikarĩte kũu cikuĩre kũu thĩiniĩ. Ithe ti wega ũguo? Ithe ti wega? Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, gavana, na nĩ njũĩ ndaigua mheshimiwa nĩ akiuga, tondũ ciendete nduma-inĩ, hau mũtumia ũcio ararĩrĩirwo hena matawa meho, nĩ Amka Cable yaiyĩtwo, na nĩ ũraniacuĩte ira atĩ Amka Cable ĩyo nĩ ũkũmĩkĩra wiki ĩno. So we do not have any doubt, and I want to give the people of this great county an assurance ya kwamba Kiambu County iko kwa mikono sawasawa. Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ twagwĩrĩire, nĩ rĩu. Nĩ twanyitana? Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ twagwĩrĩire, nĩkĩ na andũ a wĩteithie na inyuĩ mũgĩka ũndũ ũngĩ mwega mũno. Angĩkorwo kwĩ mũthuri niĩ ũtarĩ wahe thĩna ta majority leader thĩinĩ wa county assembly, nĩ mheshimiwa mwacagũrirwo wĩtagwo Mwĩbĩri. Angĩkorwo kwĩ hĩndĩ mwagwĩrĩire, niĩ nĩ njũĩ nĩ rĩ. Ta mwĩhũrĩre makobi tondũ wa gũcagũra njamba njega ũũ, njamba ĩtarĩ ũru na mũndũ, mũthuri mũngĩikara thĩ nake mũcire, mũthuri ũrehaga thayũ. Ũyũ mũthuri nĩ wa bata. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingĩka ndĩmũrutĩre ngobia andũ a wĩteithie tondũ wa gũthura mũthuri ũyũ. Ngai amũrathime mũno, amwĩke wega, na tũnyitithanie moko maitũ tũkaribishe gavana witũ, gavana wetu Kimani Wamatangi, ili aweze kutusalimia na kutuongelesha. Karibu sana, gavana.